wa studio twina Muthiora wa Kariara na twina Danson Gitauni turaniria na urucini ruru na turenda kwareria maundu ngurani muthenya wa muthi ni ule masiasa ni marakenyuthirio muma na thiko igire thutha wao acio kenda gukorwo makihitithio ri thingira wa iregi riu kuria mwena wa thingira wa iregi riu aingi ao na muthenya wa ira muno ni marakorirwo makiyukia utongoria wa ministry icio ciao iria maraheirwo muthenya wa ira ministers Keriako Tobiko ndiwe minister wa maundu maria maturigiceirie na Farida Karonei wa ucio ni minister wa migunda na Simon Chelgui nio ucio ni wa mai nake nio marakorirwo makiamukira matamu ma utongoria o mundu akiranira gutwarithia maria mari mbere yake na muno makiria gukinyaniria itugĩ inya iria mutongoria wa bururi eranĩire cia kugacirithia utongoria wa bururi Gĩtombe tuigue riboti yo wega kuma gwĩ Kamau wa Mwangi tugicokereria tumiarĩrĩrie ai ukuri atani kanacho makiria wa mathaa 48 thutha wa kwĩhĩtithio maminista erũ nĩ mambĩrĩirie kũiyũkia wabici ciao kuona atire ihinda rĩa gũteanga harĩ gũtungatĩra mũingĩ. Minista wa marĩa maturigicĩirie Keriako Tobiko niwe uma wa mbere kũiyũkia wabici yake kuma kũrĩ ũrĩa ũranyitĩrĩire ministry ĩyo Judy Wahũngũ. Tobiko akĩruta mĩkana mĩrũmu kũrĩ maabithaa mĩtitũ arĩa makoretwo makĩnyitanĩra na andũ arĩa matemaga mĩtĩ mũgarũ na watho akiuga thikũ ciao nĩ ndare na arĩa mekũnyitĩkana nĩ megũtigithio wĩra. And those rotten officers who are the custodians of our forest resource must be weeded out. Oho nĩ arutire mũkana kũrĩ endia mbaũ na arĩa mahetwo marũa ma gũtema mĩtĩ mĩtitũ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ akiuga aingĩ ao matiratwarithia wĩra wao kũringana na marũa mao akĩhinyĩrĩria atĩ marũa mao nĩ megũkanjwo. And I want to put the sawmillers on notice. Those licenses that have been given to you are given to you in trust. You are supposed to harvest within the allocated quota or quotas, and you are required to replant. Mwena-inĩ wake Wahũngũ nĩ augire nĩ iganĩrĩte nĩ ũrĩa aratungatire arĩ ministry-inĩ ĩno akiuga makinya marĩ na kĩguni kũrĩ marĩa maturigicĩirie nĩ matacũkĩtio. We made tremendous strides throughout this sector. I don't need to get to the details because you know them. I am also very pleased to hand over a very secure environment and forestry sector to the new cabinet secretary. Wakerĩ uma minister wa mĩgũnda Farida Karonei ũrĩa wũiyũkirie matamu ma ũtongoria wa ministry ĩyo kuma kũrĩ minister wa hau kabere Jacob Kaimenyi. Farida akĩonekana eharĩrĩirie wega gũtungatĩra ministry ĩno ĩrĩa yoĩkaine makĩria nĩ gũkorwo ina macira matathiraga ma mĩgũnda. Harĩ ndũmĩrĩri yake Karonei nĩ augire atĩ nĩ eharĩrĩirie kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme twa mĩgũnda tũrĩa tũkoretwo tũkĩagagia arĩa marenda motungata mawabici-inĩ matiganĩte ma mĩgũnda. I am under no illusion that the task ahead is going to be challenging, but I know that in this ministry I have competent staff. I have staff who have worked with this ministry to deliver service to the people. So I'm not worried at all about the challenge at all ahead. Mwena-inĩ wake Kaimenyi nĩ ataririe matacũkia marĩa ministry ĩhotete kwĩgwatĩra na kũhe minister mwerũ ũmĩrĩruo na thengia ministry ĩyo gũkorwo ĩgĩkuruhanio na ũkora mũingĩ. We have instituted key legal and policy reforms in this ministry. Chief among them is formulation of a national spatial plan. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũramata mĩgũnda Mohamed Swazuri akĩranĩra kũrutithania wĩra na minister mwerũ. Together with the other bodies that are there in the environment sector, in the agriculture sector, everybody we are linked to in the water sector, I think we have been unable to overcome most of the problems, and we hope that with your coming in, we shall be able to do more, especially now that you are media expert. The desk. Nakuo ministry-inĩ ya maĩ minister wa ũgai wa mahinya Eugene Wamalwa anengereria mũrunawe wa maĩ na ũtheru Simon Chelugui matamu ma ũtongoria. Na siku ya leo nina furaha sana nikimkaribisha waziri mwenzangu ambaye sasa atashika usukani hapa Maji House. Mumkaribishe waziri mwenzangu
ambaye sasa ameingia Maji House leo na atakuwa nanyi hapa kwa miaka 5 ijayo. Nimemkaribisha. Chelugui akiranira gutwarithia kioneki kia ministry ino na mbere makiria gutambiria Kenya othe mai gugikinyiria muthia wa miaka 5. Ile mpangilio umeweka ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji kutoka mahali ulipata ikiwa 53% mpaka sasa hivi 60%. Ni kazi yetu na jukumu yetu sasa, tukiwa pamoja na Madam Winnie Kushu na wale washikadau wote wa hii sekta ya maji kuendeleza hiyo miradi. Riu maitho mothe megukorwo maroreirio maminista ya othe kuona uria meguteithiriria mutongoria wa bururi gukinyaniria itugĩ 4 ta uria eranĩire cia gutwarithia bururi na mbere. Thutha wa kwĩhĩtithio riu ti wĩra ta mũtugo, maminista erũ magĩthiĩ na mbere kũiyũkia mĩthĩgi ya wabici ciao kĩonereria atĩ wĩra nĩ wambĩrĩirie arĩ ithenya-inĩ rĩa gwĩkĩra itugĩ 4 cia mũtongoria wa bururi itĩna-inĩ rĩake rĩa kerĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Maundu maria tugukorwo tukirora muthenya wa umuthi ni maundu megie ugiteri wa bururi na undu ucio na uhaguku wa ugiteri wa bururi tondu kwina maundu maingi muno turaigua maria maragithie na mbere. Arimu ni marenda kugoma kuria mwena wa North Eastern Kenya ni tondu ugiteri ni uhagukite muno na maundu maria mangicungiriria gukorwo kwina unginyita ngatheti ya kamwira tuthiete hau unginyita ngatheti ya Daily Nation ni ukuona kwandikitwo uria borithi marakorirwo makigiririria gukorwo tugitharikirwo ni Al-Shabaab guku mucii wa Nairobi Central Police Station. Marakomborete nyumba ingetheire Central Police Station, magakombora mukao ucio koragwo ungetheire Central Police Station makienda gubanga uria megukorwo magitharikira bururi witu na gukorwo magitharikira town ino itu. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri uria tukwenda kurora ni aritirire maundu maria mangicungiriria uhaguku wa ugiteri thiini wa bururi ni mariku. Mamwe maria mangituma ugiteri ukorwo kihaguka ni maundu ma githemba giki. National food security ni uhoro wa national security. Uhoro wa wagi wa mai na gukorwo ati kwina thina munene muno wa mai ona undu ucio naguo no ukorwo ukirehe uhaguku munene muno wa ugiteri. Riu ri tugwika atia nigetha tutitigirire atiriri ithuĩ mathina maya turona matigukorwo magituhagurira ugiteri witu thiini wa bururi uyu na tugukorwo tugithie atia na mbere kumanagia na ha tuhurire thimu nigetha tukorwo tugicenjania meciria twaranirie tuone maundu megukorwo mahana atia. He undu nduraga nyendaga kuikara ngiugaga na ni uhoro wigie gutinda tukiorotaga atongoria itu kuonaga tario makoragwo na solution kana kihonia kia maundu mothe. No uhoro wa mani ati ithuĩ tukoragwo tuna solution icio itemi ritu riria twagirire kunyita ni rihana atia. Uhoro wa nyumba 10 maundu macio ni tukoragwo tumanyitite na njira ndikiru. Uguo niguo ndirenda twaranirie rucini ruru na namba ni kibugu 74 kibugu 2125 kana 6 kana 7 kana kibugu 735 788 766. Rekei twaranirie rucini ruru. Ino ni ndereti ya Shararuku. National security ri na ngoda twajiriria haha he uhoro wa mai nigetha tondu nyumba 10 uria ni twathondekire nyumba 10 na kamutongoria wa bururi agioka akiuga security starts with you, security starts with me. Yani ugitiri niwe ugukorwo kinyita itemi ria mbere ria kugacirithia ugitiri thiini wa bururi uyu. Nigetha tutigirire ati nyumba 10 ni yaruta wira na njira iria yagirire ri ni makinya mariku ithuĩ twita a Kenya tutegutira tukiorota governor kana senator kana MP kana woman rep kana gukua nako kana MCA. Ithuĩ twita a Kenya itemi ritu ria gutigirira ati nyumba 10 ni yaruta wira to nie ngeciria hakiri ciakwa ona uhoro wa gukorwo ati miti ni temetwo muno na mitito itu ni rathukangio muno no gukorwo ati nyumba 10 ndirutaga wira. Nigetha tutigirire ati nyumba 10 ino ni yaruta wira na njira iria yagirire ri ni makinya mariku twagirire gukorwo tukianjiriria ha muthioro. Twagirirwo kwanjia mucii at the very basic unit ya family ati we wita ithe wa andu ni ukuheana guideline waku na bururi woe structure kuma hau. Nijikarite kundu kwari na initiative hana ta nyumba 10 kuria kuria ndakorire mena system etagwo in every village kwe balozi
balozi yo niwe ta village elder na ari mundu utarihagwo musara but ari very responsible maundu mothe makonie community na area yo ari gutiri undu wa muhitukaga na ni kwari na grupu ehana ta militia etagwo sungu wera wao wari andu aya mekaga maungumania guku uguo magithumburaga andu acio neo methaga andu acio makanyitwo ona matiambaga gutwarwo borithi magaikario thi makaririo ni athuri marema makahurwo iboko marema nginya ni moragagwo riu hau niho mahitagia guthie overboard no ugakora community yo gutire mundu mugeni ungiuka na matikamenye araruta wira uriku kana niki gitumite akorwo kundu kuu koiguika ati kwina ng'ombe cirairwo ni kwamenyekaga ng'ombe icio cirairwo ni ng'ania na ciratwarwo kundu kuna tondu intelligence yari very good. It was a close knit society. Riu otoria njugire ni twanjie leadership ino mucie tureke thirikari ituhe structure yo ingi nigetha information ihote guthie raithi ati nie ndamenya undu hatigokorwo hena barrier gutwara information area ndinayo kwi the next in line nake ndagakorwo ahingiirwo ati information area akuneana ni aku victimizwo tondu wayo uguo niguo tungiteithia no tuga ati thirikari ina undu uyu wa nyumba 10 it won't work tondu nona ni twacokia gwe thirikari na thirikari already ni yugete atia ni ithue twegitire ari ithue koguo to turi we ni oi kuria njikaraga koguo ungigwa ndirekire undu na ni ukwira nginya authority na mundu uyu thie imumwethe handu hana kana hana akoragwo agiko no tondu ni woete responsibility already ya kumenya ndi mundu uhana atia riu ni twauga ati nigetha bururi uhote guthie na mbere no nginya andu othe makorwo mena basic needs mundu atari na irio tutigikorwo twina security mai maga ni gukorwo kwina conflict tondu hatigokorwo hena irima rimwe ria mai na matiratoigana ithuothe na nyone ng'ombe ciakwa cigikua ni ngurwira koguo ni tuthondeke environment itu twiritwo ati forest cover ya Kenya at 7%. Recommended kana required ni at least 10%. Ni turona thirikari niyo yete makinya maria magirire. The other day ni kurare hero ban ya plastic bags. Na iraona ndronire kwe andu mataraigua ni merirwo ban ino ri enforce no matira gatheti ya Business Daily karatathi ka mbere he muiritu wi haha ni atumia eri me haha marakorirwo magikio ngono hari uguo thoko-ini ya Bama ndu wa gukorwo ati ni marakorirwo makiendia maratathi ma nylon riu acio ni enemy of state ndogirirwo gweterera thirikari yuke gukua mundu tocio wagirirwo we ariwe ona wathie tondu ni we neighbor yake ri mwire na ureka ti wega na rucio ndakorwo uri gwiciria ni ngakorwo wa mbere gwika atia gugwitanira ni tuoe personal initiative bururi uyu ni witu ti wa andu angi ni tutige kuga thirikari ni nie nawe na andu aya mekiraga uniform tondu ni ithuĩ turutite igoti rikahuthika kumagurira uniform icio ni ithuĩ tumahete hinya ucio kugerera katiba itu katiba yugaga we the people koguo ni ithuĩ thirikari ni ithuĩ legislature ni ithuĩ executive ni ithuĩ judiciary no ithuĩ tuthuraga andu aya anyway uhoro wa personal responsibility uria Danson wo kirorari tu we ukuona atia ni hatwagirire gukorwo tukianjiriria mundu gwitwo muthiora arauga mundu anjiririe na gwake mucie kuonia andu uria magirire gukorwo magiikara we ukuona atia undu wa mbere thiini wa maundu ma meikare na national security korwo ndigitao no hote kumenya nie ndi muthigari thiini wa undu uria njikaga na nie na muthigari uria wina uniform utiganu witu ni ati we ena uniform na ena mushinga na niwe entrusted na wira uria agirwo kuruta thiini wa bururi uyu nie na nie ndi muthigari ungi in civilian ungianjia hari wambe umenye wi muthigari mburu wi muthigari uhote gu control haria uri undu uyu ungi ugucoka uke twike kindu gitagwo zoning
na thiini wa icagi tungihota gwika zoning ukanyita mĩciĩ ĩtano andũ acio makalink na tauto gũtuĩkĩte digital Kenya magakorwo wĩna namba ya andũ acio othe mũkaingĩra either WhatsApp group kana mũkaingĩra Twitter ta cibũ wĩhoretwo kĩmemia wana haha gathiga atĩ ona kũngĩgĩa kaũndũ aikagia message magĩcagi kĩu gĩothe gĩkamenya ithuĩ na ithuĩ to take personal responsibility ona tũtekũrĩhwo ũkoiganie ndĩta mũthuri wa kĩama wa itũra rĩu nĩ ndoiga kuma ũmũthĩ nĩ ngwenda marĩtwa ma mĩciĩ 10 mĩciĩ 5 nĩ ngwenda kũmenya ciana iria ciĩ mĩciĩ ĩyo yothe nĩ ngwenda kũmenya ũrĩa mũndũ ekaga ti nĩgetha atĩ ngagũthite kana ngeke atĩa tũgĩe na database o itũra tũcoke tũgĩe na ĩno ĩngĩ rĩu yũkaga ĩno ĩkanyita kinya cibũ tũkorwo twĩna system gwa cibũ atĩ he mũndũ ũrĩa ũkoragwo responsible akorwo nĩ ta itũra rĩa tũhũthĩre Olkalau wathiĩ Rũriĩ hena information ĩroima Rũriĩ na system ĩno nĩ ndonire ĩ njega mũno ĩkĩhũthĩrwo nĩ his former president Moi tondũ information yake yoimaga grassroots minister agĩũka kũmwĩra atĩ gwakwa nĩ kwega akamwĩra tondũ hau nĩ wahenia rĩ ndakĩmenya Rũriĩ bunda ng'ania nĩ ĩragũire rũĩ ũkarigwo Moi amenyaga atĩa korwo no twanjie gwĩkĩra base kuma ground nayo thirikari ĩgĩũka yũke tũhe gĩthomo gĩa gũtũhotithia gũtũ empower kũhota gwĩkĩra systems iria ciagĩrĩire ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno ndathire bũrũri wĩtagwo Rwanda no ndenda gũkwĩra ngiuma Kigali ngĩingĩra Gitarama he handũ twathire tũkĩrũgama ũrĩa tũmenyete ngĩingĩra handũ gacagi kanini ũguo ngĩtiga group ĩrĩa twarĩ nao twathiĩte na UN rĩrĩa ndaingĩrire ũguo rĩ within 5 minutes he mũndũ wokĩte kũnjũria wĩ mwega no tũgũteithie umĩte kũ tuona tũtarĩ wa gũkũ no nĩ gũtest twatestaga tuone system ciao na mena system ĩyo raigua ngĩmĩta kũrĩa Rwanda ĩtagwo Umdugudu nĩ ka village gagacoka gakaheo mũnene wako ka village kau kena mĩciĩ ta 10 na ũndũ ũcio nĩ ũteithĩrĩirie mũno akiona kinya Rwanda na kũnina bara na andũ mahil marehire system ĩyo ũgĩcoka ũthiĩ kũndũ ta Ruhengere ũcoke ũthiĩ ta rĩu mwena wa rũgongo wa National University ya Rwanda ũthiĩ border ya Congo ũngĩingĩra kũu Oland andũ acio nĩ marahota kũũria kũrĩa Kigali mwĩna ngurubu yũkĩte gũkũ ĩhanona to kinya bathi itũ nĩ ya circulatagwo system ĩho ũkarigwo ĩraruta wĩra atĩa no ndũrona mũndũ ũrakũrora but within a short time he mũndũ ũroka harĩwe agakũria ũroneka wĩ lost kana tũrona tũngĩenda ũteithio wĩ wa gũkũ no they are very polite ona ndũngĩigua wĩ harassed ũngĩrehe system ĩyo thĩinĩ wa icagi citũ na a good example ĩyo tiyo system ya nyumba kumi Danson na kĩrĩa gĩtũmaga hakorwo hena breakdown ya nyumba kumi tondũ ũguo nĩ wega mũno ũguo ũrauga nayo nĩ example njega mũno no nginya ngĩrora rĩ ndĩrona ta ĩyo arĩyo ya revision ya ũrĩa nyumba kumi yagĩrĩirwo gũkorwo akĩruta wĩra mũndũ oka gwitũ karatina mũndũ tutaramenya nũ rĩ tũtigũtinda akĩharacwo no nĩ ekũmenyekana mũndũ ũcio nĩ mũgeni na mũndũ ũcio akorwo agĩikio ritho mũno na akorwo akĩrorwo mũno na agakorwo nĩ mwĩki nae kĩrĩa gĩtũmaga andũ tũkorwo tũkĩremwo nĩ gũkorwo tũgĩikara na system ĩyo ya nyumba kumi rĩ nĩkĩ ũndũ wa mbere watũkoragwo naguo wa mbere reke nĩ wega gwĩtĩkĩra andũ arĩa twaragia rũthiomi rũrũ rĩ nĩ tũiranaga twanjie hau twairana tũkaga ũrũmwe tondũ tugaga mũndũ ahurie na hake tondũ korwo no twendane tũgakorwo wĩ thĩna wĩ kĩndũ ũtarĩ tũgatiga kũrorana na face value andũ aya makerana gĩcagi gĩkĩ nĩ gitũ wetha ona korwo gũka mũkabira tũkanyitana ithuothe twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe ũndũ ũcio no tũhote gũkorwo tũkĩ-implement wega mũno ũndũ wa kerĩ ũngĩrora thĩinĩ wa icagi citũ kana thĩinĩ wa o ithuĩ enyewe twĩ classify na irathi nĩ tũthiaga tũgate focus tondũ wa mbere nĩ tũthiaga tũkaira kinya cibũ ũrĩa ũngĩtriko information na tũgacoka tũgakorwo ora ithuĩ twĩna ũkoro ũrĩa twĩnaguo rĩ ngamenya niĩ ndĩgĩta ũkoro ũrĩa ndĩnaguo ndarehe system ĩno ya nyumba kumi kana ndarehe system ĩno niĩ wa mbere nĩ niĩ ngwamba gũikio thĩinĩ kana nĩ gũka gũthuthurio no tũngĩmĩrora na njĩra ĩngĩ na nĩkĩo wonaga Gĩkũyũ wa tene mũndũ athiaga gũtaha akarehe rĩu agũkũ matahaga kinya kwao rĩu hakagĩa na thĩna na ũkona rĩu gũti goodwill wekaga no korwo ningĩ no tũhote kũhũthĩra system ĩyo kuga ciana citũ itirĩ mawĩra
nĩ tũroria thirikari kuma gĩcagi kĩna gĩa Karũri kana gĩcagi kĩa Njororoko nĩ tũrenda thirikari tondũ gwitũ tũtiandĩkĩirwo mũndũ kana tũrenda system ta ĩno ĩrarĩ ya NYS ĩrĩa na ingĩũria president witũ amĩcokie ĩno ĩrarĩ ya kazi mashinani system ĩyo ĩngĩamba ĩcoke nĩgetha ũkona icagi nĩ irahota go profile information atĩ nĩ kũraga irio demu itũ nĩ irahwa tondũ issue to security ya ũgitĩri warwa maũndũ mau ũkona ithu wenyewe tuendane na tuhote kuikira system njega ketue thimo Kameme TV hello dien Kameme TV hello yes good morning guda ocio ni oro waku mwega muno uri okuo wega yatwera mwana wa weta twacokia ngatho muno ni ndu wa gutuhurira thimu rucini ruru ndaigua ni warahukite oro wega ukonda gutwira atia rucini ruru ngura ithiria muthiara matankan ndageithika muno ngura riu ri mbere kiuga nĩ masecurity yo nĩ kwambia na mũndũ harĩa arĩ tarĩ tuge harĩa niĩ ndĩ rĩ kamenya karĩa tũraikara na okorwo nĩ tũrekwĩra mũndũ rĩ tũgatuĩka wa gũkinyũkia makinya mbere tondũ tũngiuga atĩ okorwo nĩ mwekwĩra mũndũ na mũtiratwara ũhoro mbere kana mwambie kũmũthuthuria wĩra ũrĩa arutaga ũrĩa aikaraga nona ndagĩka ya mũingĩ mahota gwĩkora atĩ mũndũ ũcio no aramwĩkire ũndũ tondũ borithi ona harĩa kwĩna borithi okorwo nĩ ta gũkũ gwitũ kwĩna kampu rĩ matihotaga gũthiũrũrũka kũndũ guothe ũguo inyuĩ nĩ nyumagĩrĩirwo na inyuĩ mũmenye ũrĩa mũraikara na mwekwĩra mũndũ mũkamũtwara mbere borithi nao matihotaga gũthiũrũrũka kũndũ atĩ guothe no iguaga rĩngĩ me mwena ũyũ mwena ũyũ matinahota gũthiĩ ũguo ithuĩ tweria enyewe rĩ tũtuĩkaga kũiga ũgitĩri ithuĩ twambĩrĩirio nĩ ithuĩ na mũgĩtinde wega kamũira ngũrekete ũthiĩ ngura ngũria atĩrĩrĩ ukirora we niki gitumaga system ino ya nyumba kumi ikorwo itari effective kana niki gitumaga ukuona niki gitumaga ikorwo itakuruta wira rĩngĩ na ndũ koi no nĩ gũkorwo wĩ kũnene mwana mũnyitare ũguo nyumba kumi rĩ akwa nĩ mwĩgi no ire nĩ matiganire rĩngĩ kana korwo rĩngĩ inyuĩ enyewe mũtiraiguana na mũndũ fulani o ũguo mũbangĩtwo nona kũmaĩrĩria maũndũ no maũndũ magathi mũhũthĩri mũkono ũndũ ũcio nĩ matigana naguo thengio mũno ngura gĩa na mũthenya mwega igara hau tabarĩra-inĩ nĩguo thengio Mũnyĩrĩ wa waya kwana atĩa gũtirĩ na ngũkũ mwana wa ndĩka nĩ kurĩte gũkũ no gũcicie mũndũ witũ ndiramenya nĩkĩ ndũkamake nĩ gũkura brother nĩ tũrahoya ona tũroranagia atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ wĩna nguru nĩ tũgũthĩnjĩra mwene nyaga nĩgetha kure tondũ kũkũ gĩtũraiga no mbwena gũkũ no rũkũngũ ona gwitũ noguo ndũkamake ngeithia tũririkane nĩguo ndithĩria thuri acio hau twageithĩka mũno rĩu niĩ ngĩũka thĩinĩ wa ndereti Ndung'u witũ rĩ yes sir tene nĩ ndona nginya kwarĩ na suggestion box nĩwonaga suggestion box atĩ kũngĩkorwo kwĩna kaũndũ thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua nĩ gũkorwo na handũ nginya mũndũ ũngĩakorirwo nĩwona mũndũ nĩareka wĩki naĩ kana nĩareka kaũndũ gatarĩ kega nĩ ũgũthiĩ wandĩka karatathi handũ ũikie handũ haikagio karatathi no ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩteithia mũno Ndung'u tondũ nĩwamenya ndũkwandĩka rĩtwa nũ na ndũkuga nũ no wona haya handũ hatarathiĩ wega rĩ nĩ ũkuga rĩu nĩ ngona ũndũ ũcio ũngĩcoka no ũkorwo wĩ mwega mũno tondũ rĩrĩ Ndung'u ingĩkwenjera njuge nĩ ng'ani atĩ wekona ona nĩ ũkũnduma ũndũ no nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ andũ aya itũ nao nĩ makĩhingũra suggestion box ici na makorwo magĩthoma mawoni maya rĩ nĩ ũguona ta nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩhũthĩra nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ suggestion tondũ thĩna ũrĩa ngwĩciria wakoragwo wĩho mũno Mũnyĩrĩ na ngwĩciria nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ nĩ atĩ suggestion box yarĩ ho no gũtirĩ mũndũ wathiaga kũhingũra arute maratathi macio athome kĩrĩa gĩ thĩinĩ ona kĩndũ kĩrĩa Ndung'u niĩ ndĩraiga rĩ thiĩ na mbere niĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ Tipũ nĩ mũndũ ũmwe wa bata mũno thĩinĩ wa andũ na nĩ ekwenda akorwo akĩiguana na andũ mũno tondũ ũcio nĩ ũngĩtũteithia mũno rĩu nĩ agĩrĩirwo nĩ kũnyitana na mũingĩ atathiaga akamenyaga mũingĩ ũrĩa ũrenda ongorwo nĩ ũcio wa suggestion box ĩcokio na akamenya akamake sure nĩ yahingũrwo na nĩ kwamenyeka nona ndũrathiĩ wega nona na ng'ania nĩwe wĩkagwo nona nĩguo nĩguo kwagĩrĩire thengio mũno Mũnyĩrĩ gĩa na mũthenya mwega mũno ikara hau mĩtambo-inĩ aya ũndũ ũmwe na nĩ weithagio nĩ wajikũ mũno akorwo harĩa Tairũ
Nganyiha muno nĩ ngatho muno nĩ ũndũ wa ngeithi icio ndageithĩka na ndirĩ na ũru. Akwĩraga ũthiaga ũrĩa matunda. Nĩ ngũka matunda nyendete muno. Asante sana. Ngetue thimũ ĩngĩ ĩmwe. Kameme TV, hello. Sami. Mũndũ gwĩtwo ĩĩ niĩ. Nĩ mwega. Nĩ mwega mũno mũrũ wa maitũ kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Ĩĩ. Nĩ ũhoro wa manake cio gĩtwo ta mwatamte kuma haha mwena wa Naikuru. Tũgacokia ngatho mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Mwena wa Pipeline Naikuru tũkamũkĩra Kameme TV wega biũ na ũngĩnjĩria atongoria acio mambĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo Mr. Muthiora. Mũgeithie mũno hau. Nĩ kwega mũno Sami. Na rĩu ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ihenya reke niĩ njuge Ndung'u niĩ ndiraraumu thirikari nene kana thirikari ya kaunti ona hanini niĩ ndiraraumu cifo na ithuĩ tũrĩ wa njiko arĩa tũkoragwo macinani tondũ wa mbere Ndung'u ithuĩ nĩ tũĩ nĩ arĩkũ magamĩte na tũtiugaga wa kerĩ tũtinyitanagĩra ũgakora atĩ nyũmba kumi ndĩrutaga wĩra tondũ rĩu njiguaga mũndũ ona ũkĩrauga mũndũ acenjio nĩ make ũguo nĩ wona ũguo mũndũ ũgatigana nake biũ ũguo niĩ ndĩroneke niĩ njuge nĩ tũnyitane matũũra-inĩ o mũndũ amenye njirani yake nũ o mũndũ amenye atĩ mũndũ wona agĩtema mũtĩ gwake-rĩ ena marũa ma kifo kana mũtĩ ũcio ũguo aratema-rĩ nĩ watho ũrĩkũ ahũthĩrĩte nĩguo ateme rĩu niĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ndathiĩte bũrũri-inĩ wa Congo andũ acio reke ngire gũtema mũtĩ Congo ona no ohwo maita wa kerĩ ũngĩthiĩ kũu every Thursday nĩ kũigĩtwo atĩ o mũthenya wa Thursday kana nĩ president wa kũu aumagĩra bara akarora marĩa matũrigicĩirie makahata kũndũ kũu ũguo environment ya kũu ũguo ĩgakorwo ĩ njega ũguo reke niĩ njuge nĩ tũnyitanĩre wega watho wĩkĩrwo thĩinĩ wa gatiba Kenya kwĩrwo every Monday kana every Friday tukaumĩra tukahanda mĩtĩ tukahanda environment ĩgakorwo ĩ njega tondũ environment ĩ njega bũrũri ona wĩna gĩthigi gĩaku nĩ gĩgũkorwo gĩkĩega na mĩrimũ mĩingĩ kebta no rĩrĩa yathũka ona mĩrimũ mĩingĩ ĩkaingĩra andũ magathũka nginya mĩtũ ũkoroge mũndũ nginya hakiri nĩ ciũrio nĩ ũndũ wa environment ũguo nĩ tũnyitane Kenya tũrũĩrĩre mũtĩ tondũ mũtĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno wa mbere nĩ tũkwaranĩria inyuĩ nĩ thengio mũno Sami ikara hau mĩtambo-inĩ nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ ndiũ kana twĩna thimũ ĩngĩ ĩmwe tuoe nĩgetha tũthiĩ na mbere Kameme TV hello yes sir gũtirĩ na ũru ona hanini gatheru nĩ kũraura kamae kamae kũragia gũkira gabura kabata inyuĩ ma tũragĩcokeria Ngai ngatho tũgacokia ngatho mũno ona tũrakĩhoyaga arĩa marakinyĩte nguno okorwo nĩ marakinyũkithia nĩ matũkinyũkĩrie ithuothe ngaigĩrĩria nyo studio wagĩthĩka mũno tũtanjigĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa nyũmba kumi-rĩ nĩ ta Ndung'u-rĩ andũ nĩ kwaga andũ magakorwo matinyitanagĩra kana arĩa mathurĩtwo athuri acio a nyũmba kumi magakorwo nĩ ta he ũndũ marathianĩra nĩkĩo niĩ nyonaga tarĩkĩo gũthiaga gũkarehe thĩna yakwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa nyũmba kumi andũ arĩa makorwo mathurĩtwo-rĩ he kaũndũ mathianagĩra kana okorwo mabatiĩ gũkinyia ndũmĩrĩri ya andũ acio matikinyagĩra njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ ũkonaga he ũndũ ũrathiĩ ũkahĩtana rĩu no ngwendaga kuga mwarĩrie nĩ njeti yothe ya kamae botige nyambe ndige gũkũrekia ũthiĩ gatheru ngũria atĩrĩrĩ ta rĩu kũrĩa mũtitũ na kũrĩa ũguo mũtitũ Kĩrĩita-rĩ nĩ gũtemengetwo mĩtĩ mĩingĩ mũno jeci ĩno yanyu ya kamae ũnjĩraga ũhoro wa na nĩngenaga mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩra ũhoro wa jeci ĩyo no mũnyitane onokorwo nĩ ũteithio tũgũkorwo tũgĩetha kuma na gũkũ twethe ũrĩa tũngĩthiĩ kũhanda mĩtĩ kũrĩa Kĩrĩita tondũ ũguo nĩguo thĩna witũ na kũu nĩkuo ũranjĩrĩria ta rĩu mwĩna thĩna wa maĩ githĩ tiguo rĩu-rĩ no tũnyitane na jeci ĩyo yothe nĩgetha tũthiĩ tũkahande mĩtĩ na kũu Kĩrĩita no tũnyitane wĩ Ndung'u no rĩu mũndũ ũyũ ũngĩtuonereria njĩra ya tũnyitane-rĩ nĩyo thiaga akaga no kũngĩona mũndũ ũgũtũnyita guoko atwĩre atĩ gatheri haha nĩ tũgwĩka ũũ getha jeci tũnyitane tũhande mĩtĩ ĩno no rĩu ũgakoraga atĩrĩrĩ ũrĩa ũngĩtũtongoria-rĩ nĩ tũraga kana okorwo hena akerĩ agakorwo na twana tũngĩ okorwo he kanyamũ tũngĩheo twĩta mbeũ njĩthĩ-rĩ he arakarĩe wiki nĩwona mbeũ njĩthĩ ĩgakua ngoro no tũngĩona mũndũ ũgũtũnyita guoko tũtingĩrega ona ithuĩ no tũrakĩenda ũkũria wa ũthii wa na mbere na mũtitũ nĩguo mĩtĩ ya Kenya nginya ĩnyitagia maĩ nĩ ũhoro wa ma
nä thengio må no gatheru nä ndå wa gå tå hå rä ra thimå gä a na må thenya mwega ikara hau mä tambo-inä ina wona njona mburu ri mugeithie muno mure atiga gwikira uguo auma oke umuthi no ngwiciria nä agä kwamire njamu-inä nä ngå mwetha sawa asante sana reke tå thiä na mbere na ndereti nawe å thiä na mbere na gå tå hå rä ra thimå nä getha twaranä rie kä bå gå må gwanja inya kä bå gå igä rä ĩmwe igä rä inya ithano kana ithathatå kana må gwanja kana kä bå gå må gwanja ithatå ithano må gwanja inyanya inyanya må gwanja ithathatå ithathatå ä no namba haha å guo tv-inä yaku mä irorere nä getha hå ra namba ä yo nä getha tå ikare tå kä aranagä ria ũhoro wa ũhandi mĩtĩ tondũ wagi wa maĩ rĩu kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩona nĩ andũ magĩthiĩ kwanjĩrĩria gwĩka maũndũ ma waganu na maũndũ ma wĩkinaĩ thĩna witũ nĩ ũkũigua twanjĩrĩirie tarĩu ũngĩthoma ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ ũkuona atĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno nĩ twĩ naguo nĩ illegal logging yani gũkorwo atĩ nĩ marathiĩ gũtemenga mĩtĩ mũno tarĩu ũguo ndauga ũraigua na gũkũ guo mũtitũ wa Kĩrĩita waigua ũhoro wa mau andũ nĩ mathire makĩoya mũno magĩthiĩ makĩingĩra kũrĩa mau forest thĩinĩ waigua mĩtitũ ĩngĩ ta Embobut ona kuo andũ nĩ mathire makĩingĩra mũno na ici nĩcio water catchment areas nĩgetha andũ manyitanage gĩthemba kĩu nĩgetha wakĩona tarũguo mũrauga Rwanda kũhana nĩgetha andũ mona haha hena gathĩna magakorwo manyitanĩte magasolve gathĩna kau ga gĩthemba kĩu rĩ ongorwo nĩ ũhoro ta ũyũ wa gũtema mĩtĩ rĩ andũ mekwanjĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ ũgĩtĩkaga in mind atĩ nĩ tũrairana nĩ kũrĩa andũ marathiĩ no igua gatheru akiuga kũrĩa andũ marathiĩ arĩa angĩ he andũ marathiĩ kũgeria kũrenga andũ arĩa angĩ magũrũ nĩgetha tũnyitithanie andũ aya nĩgetha tuonie andũ bata wa gũkorwo tũnyitanĩte gĩthemba gĩkĩ rĩ nĩ ndũmĩrĩri ya gĩthemba gani kana nĩ njĩra ĩrĩkũ tũkũhũthĩra ya kũhunjia ndũmĩrĩri ĩno atongoria aitũ nĩ magĩrĩirwo mambe macenjie siasa ciao ndirenda twĩcirie ũhoro wa ndĩrenda reke nyanjie hau tondũ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũno wa maĩ kamba-inĩ na Ngiru araikara thĩ areka ũthuthuria arerwo haha nĩ andũ nĩ matige gwĩka atĩa gũcina makara nayo nĩyo ĩrarĩ agreement no rĩu arathiĩ a notch higher arera andũ mwanyita mũndũ wĩna rori kana ũrakua makara mwĩke atĩa mucine unaona harĩa arahitirie no mane atĩ nĩ aramobilize andũ ũcio nĩ mũhuhu ti ũndũ gũtigaga gũtuĩka nĩ ndĩra insight andũ heka message keho karathiĩ Facebook na WhatsApp na kũrĩa kũngĩ ka message kauti ka maheni rĩrĩa aragia ũguo rĩ ndonire news-inĩ ũrĩa augire tondũ yarĩ live rĩu yarĩ nekĩte wega akĩra andũ atĩ this is the way to go na agĩrĩirwo eke atĩa rĩu ethe resources cia atĩ mwanyita rori ĩyo ĩgĩkua makararĩ gũkorwo kwĩna borithi me stand by makuoyana na ũndũ ũcio na moe hatua iria ingĩ ciagĩrĩire hatirĩ bata wa gũthũkia rori ene no makara mau matikaume kũu exactly nona harĩa ahĩtirie rĩu twanjia na leaders aitũ matũhe mweke ũrĩa kwagĩrĩire tondũ no igua ũrĩa Gathĩrauga atĩ nĩ kwagaga mũndũ rĩu nĩ tũracagũrire andũ aya nĩ moĩ mathĩna maitũ nĩ marĩkũ na tũramacagũrire tondũ maratuonirie nĩo best suited to fix our problems rĩu no igua yuthi merirwo mwĩke ona na nĩguo marekire maranyita rori ciene maracina koguo the citizens are ready and mobilized to do what needs to be done rĩu nĩ tũthiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka tutagwĩtigĩra no tũrũmĩrĩre watho twĩna mawatho twĩna policies twĩna institutions Kenya gũtirĩ kĩndũ tũtarĩ kĩndũ twĩna kĩo kĩingĩ nĩ wana na hena ũndũ na ingĩenda kũregana naguo haha ũmũthĩ neno nĩ campaign ingĩkorwo ndĩna resources ingĩenda gwĩka atĩ wathiĩ mall gũkũ Nairobi ona building ũkoraga mũthigari hau ena kĩrĩa nyamũ ĩrĩa ya kũrora kana wĩna bomu kana wĩna kĩndũ na wamũria bomu ĩhana atĩa ndoĩ akarũgamia ngari atĩ nĩ kĩndũ ararora ũrĩa ararora rĩ ona ũngĩkorwo wĩna mĩcinga 10 hatirĩ ũndũ angĩka okay nĩ tuge nĩ akũnyita wĩna mĩcinga maingĩ gũtikoragwo na kwĩna mũthigari hakuhĩ na hau arĩ atĩ no etie backup ndona kĩndũ kĩna rĩu
uria ngugaga personal responsibility ni riu ni ndegete ni ndathie kundu mundu ndakuhutia indignity ya kuhutia riu ndikwenda tondu ni tutige gwika maundu o tondu no nginya twike ni twike tondu there's an intended purpose na nikio kuria guothe ndirathie ndakora andu tacio ndiretha supervisor wao ngamuria riu andu aria muigite haria ri wira wao ni uriku tondu ni ndirona makihingia uria magirirwo gukorwo magika ni mwerirwo mwikire guard na make security check no kiria mureka iyo ti security check koguo kaba stop wasting people's time tondu andu acio matingiteithia kugikorwo kwina ngui iroka riu we oria ngugite twina leaders some of them mean very well kwina ngiri uni turona no kwaria maragia muno ta Keter makauga ni makorwa na ungumania kumbe mwena uyu ungi no magucoka moke mateithia andu marenda kuiya thirikari-ini no kwina angi mena vision njega ya Kenya matuonia ati o niguo twagirirwo guthie tariu ni uraririkana ni kwehindi kurari na thina wa hawkers wa Shingishu na undu ucio urakorwo wi munene muno na andu maranjia kuugucia mwena uyu na mwena uyu no ni maraikarire thi na maretha solution ati riu tutire na chaos icio cirari ho bururi uyu ndurora bururi uyu we on track no uria twagirirwo gwika twita citizens menya ati it's your responsibility ni twake bururi kuma na thi tuthiete na iguru Danson ni boro gweciria no ndewa ngwamba kwa jiari to tugire ndu othe mundu ajieri mundu ajiriria hake nie gwakwa ni ndahoya miti 3,000 aiko he mundu ungihe miti 3,000 ngahande kuhoya reke nguthaithie kuhoya miti 3,000 no waga mundu wa kuhoya miti 3,000 hoya andu 300 miti 10 aya ni heo miti ni system ira nguhuthia ni nguhuthia system ya makanitha tondu aiko hena system na structure njega muno boro yes ni kanitha tondu kanitha sade no nginya tuthie no nginya tuthie jumuiya no nginya andu mathie ruhonge akone andu ICK na no nginya andu tuthie district ogoro turi andu mutaratara reke twetikire tuhuthire kanitha na ni da appeal kuri atongoria othe makanitha tota gwakwa Karori ward ndina profile ya makanitha mothe no ngwire guku kwina ashirika igana guku bishop no guku mutungatiri no wathi Karori parish ukore Father Emmanuel ya kwa ngwanjia na kanitha na ni no nyende mundu tucindane nake uria kahanda mite mingi gutukira tondu ndona andu a CMA haha makinjira ona ni merutire ni meguteithiriria kuhanda miti na manyitanire na system cia guthondeka maundu thiini wa icagi CMA ni ciama cia makanitha magathoreki na okama no demorie na umetikire tunyitanire ni go take the first initiative no na turio hau ni ngoria atongoria aria makoragwo me matura-ini waigwa wina koleo tiga gweterero ukewirwo anga ni ngukuriha kana ukonyitirire haha reke twirutire tugie na selflessness twende bururi uyu witu patriotism tondu tariu ungethie wone thina kuria gicagi gwaku toguo uraiguire Wajir kwahurwo bururi mugima ni uracaya ciana ciaku kungigia gathira ni iragia ciana ciaku kungiagira ni kwagira kinya gwaku na nikio urona tariu na corona tunyitane to mawira mothe thirikari ingiandikana orethe no to create mawira to tariu ungethie migunda ira twinayo kuria icagi citu tata gwitu gwi kundu gwitagwo Wagutho ungiria mundu cio handaga bebe cia mbeca cigana mwaka bebe cio itimuheaga 5,000 thara uria wikuona angiendia no endirie thara wa 10,000 na kurimagwo na 8,000 na thumu na ndui kuhorania andu mangi pool taru ni example ndenda kuheana tue migunda ta 10 enyitithanio ta eke mwe andu macarie mundu mamwira ukawige go down haha uri turihaga 3,300 ungigaira cia 10 ni 30 per month iria mundu ucio atonaga na anake itura riu ni mandikwo mawira wathi wanyita muhindi Nairobi ya mohaga tuktuk ukamwira ni spares cianyu ukaimuhagire kuna kana ukaimuserviceagire kuna tungitikira kugia na pooling hamwe mawira mekuoneka security yagire environment yagire irio cionekane na kinya mai mau maratugia gutire hindi mangitugia koguo twitikire kunyitania twi matura wetha ni urarugama gitikana ndurarugama siasa ni kinyete muico tweterie 2022 ri ni ihinda ria gukuria andu manyitania na atongoria aria meho na atongoria aria meite-ine matige kuona Tanzania kiruta wira taroka kunjeheria giti-ini tondu riu nacio siasa icio miaka 5 tutingitira tuhurite siasa oguo president arerie cabinet secretary yake urute wira kana ukinyenja
na raia ĩrĩa ĩkũrĩa icagi nĩ yũkeire atongoria ithuĩ tũbangĩte ona waremwo nĩ gũtũũra ini tũrĩ onawe kinyanja tondũ atongoria mathuragwo nĩ mũingĩ na mũingĩ ũkinya katiba nĩ mahete hinya na ũngĩrora ta goodwill ya president for him to achieve for the 4 agendas issue cia housing, better healthcare, uhoro ucio kinya wa mawira na manufacturing, for us to help our president to leave a legacy twaje mashinani na ithwe gwito akorwo ni kuria karori nego korogi mobilize andu ku make sure that president ni meet agenda cia Kenya tokeni na miaka 5 uhoro wa mathina mau peti ni mekorwo maiko manyihite by about 45 to 50%. No ndike murie wira wa NYS wa mashinani ambia tucokerie anake ito na ile tuito mabe maikirie riri to tariu ni makihunyukite hani tondu mathina mari okuo wa muira twajie maundu mararehe maundu meru kuri icagi. So let us start within where we are na kanitha ni wetu he support tondu kanitha corona yuke tondu tariu enda maka muno ni na ni murata wakwa muno munene wa NCCK corona arehe energies icio ciake twambe atucokie mashinani structure icio ciake ciothe etikire tucihuthire mathina ma security ni mathira food security uhoro wa kwaga mai na waga no wathira na ikio turenda ona corona atige siasa oke twake bururi maundu ni magira ketwethimo Kameme TV. Hello, good morning mudia Joe kwero ta mundu gwitwa Ndung'u wa Mburu ni ndire na uruo na hanini njagirite ngarikia uhoro waku uhoro wakwa ti muruiru ni kwega na tukirathimiro kuna mbura kabata inyue katucokia ngatho ngithiria mundu gwitwa Muthiora ni murata wakwa hau Joe Mundia, how are you? Very fine. Ndakena ni gukuona ringi andu aruiro mahana ate omuthi gukuriro twagirite pio ikarai uguo riu no kwiharija nigetha tugithie wira thengio muno sawa riu reke njugi atiriri na ukigithiria muhekimi ucio mundu gwitwa Mburu ni njugi atiriri thie na mbere Joe ni turakuigua njugi aria mukwaritie uhoro wa security njugi uhoro wa nyumba no unyitirwo kuringana na uria kwagirire undu ucio no ukorwo ri mwega no riu haria tukinyite athuri acio nyonaga ta matiganire tondu aingi ao ni athuri na nikiona guoka ko ni kiundu andu maugaga reke ciume neni tondu ringi ni wamenya mundu uraruta wira uria utari mwega ri ni mwanake wa muthuri fulani na muthuri ucio mukoragwo nake no wa gikundi fulani no ukorwo wa CMA no ukorwo wa PCMF ndugu kamenya reke tukirire hau na nikiona maundu macio mothe macoka mao kama koimana makarehe maundu matari mega ndoke nderi naguo horo wa kuhanda miti ni kuya kuringana uria ndaigwa mwezi mwoci akiuga no miti ni tuhandaga Mburu na ni handagwo no thina uria munene yarikia kuhandwo guti mundu cokaga kumifuata turigagiriria hau ngiri 5 wacoka wakora yothe ni oma yumaga niki tondu guti mundu urafuatirira na waeci ni waria mathuritwo ni no ndimehoete uria mweci mwoci auga akorwo ni Mburu wambiriria project ya kuhanda miti na gikundi fulani riu meciragia Mburu nake ni gitiaretha na no it is very very early riu no kiendaga Mburu ati kunyitana na andu ati nigetha mwambirie project iyo ndungihota tondu wona wambiriria mwena uyu we ni watuika thu kuri mundu uria ucaguritwo no kona ndu na interest na giti kiu we uri hageria nigetha mazingira makorwo me mega riu no ndimehoe uhoro wa siasa ni muthiru akorwo ni Joe Mundia ni ambiriria project ingiteithia community ni matige kuhura tondu nginya nduga megiti ni tunyitane nigetha tu support no riu thina wao na nikionaga nginya Mburu andu aria makorwo makiruga maite matingi nominate masindo tondu wona akunominate okay ndio pakamu agathurwo hindi wegi koguo nao mamenye nani o magire ukorwo magitunyita mbaru muno akorwo ni kaundu na kutonyo meitini maratu support tuwe kama undu na macio tidia wega na murathimu na wetidia wega muno Joe Mundia ni cigo cia bata muno na ni wega muno uguo wauga andu matige wana ucio wa githemba kiu ni gatho muno ikara mitambo-ini Joe twethi mwenge mwe Kameme TV. Hello, Mburu ni mwega ndi mwega muno ni ndire na uruo horo waku mwega muno ni kania kuma guku Gikuyu na kurite kuranga ndi mutu wa kuranga tuwa aya ni kuranga tuwa ni ko ndaki kari ugwitho gutarauga tucokeria ngai ngatho muno reke twitikie ni gukura kekeiteria muhecimi ucio na mwana cio tugirikite muno mukeiteke muno ndenda musapoti horo cio kwanja wa mitirie tondu ihandaga mitiri Halo? Thie na mbere ni turakuigua kaniaru. Uhoro ucio wa message ni handaga na ni uhoro mwega muno tondu no thikũ icio na maĩ macokete kwaga na gũkiraga gwitũ kwĩ marũĩ maingĩ na marũĩ mau ndĩrona nĩ marahwa
Koguo nĩ ndĩrahoya andũ othe twĩkĩrĩre kũhanda mĩtĩ nĩgetha tũngĩikara ũguo gũikarĩte ona gũkũ kũrakũragithio nĩ gũkwanjia gũthũka. Ta rĩu nyanya ĩmwe raima ciringi 10 nĩũramenya ũguo ngoro. Nyanya ĩmwe raima na gũtiagĩire teonie handũ haha haronanagio handũ TV-inĩ nyanya igana rĩtirĩ kĩndũ rĩngĩgũra. Koguo tũngĩikara ũguo na bũrũri witũ ng'aragu nĩ gũtũkora. Koguo twĩkĩrĩre kũhanda mĩtĩ ona ũguo makanitha mekĩrĩre mũno. Aya, nĩ thengio mũno Kaniaru, geithia mũno andũ a Kikuyu ka kwa mitambo. Nĩkũmageithia mũno. Nĩ thengio mũno. Comment tukĩrĩkĩrĩria. Way forward tondũ maũndũ maya ma wagi wa maĩ. Tarũ wona ũrĩa harĩa tukinyĩte thaa ici. Tukinyĩte handũ ugire rĩu twagĩrĩire kũndikĩrĩra ũndũ ũyũ national disaster. Tondũ ũrĩa turona ũrĩa ũrathiĩ ũkĩwacanaga na by the way tarũ ũngĩnyita ngathĩti ĩno ya People Daily he handũ meteorological department maugĩte atĩrĩrĩ ũngĩnyita ngathĩti ĩno ya People Daily karatathi ka namba 6 expect no rains till late March, yani gũtigũkorwo kwĩna mbura nginyagia mũico wa mweri wa 3 nginya mũico next month mũico nĩguo ũkanjĩrĩria no tũtingĩikara mweri ũngĩ ũmwe tũtarĩ na maĩ na tũtarĩ na mbura. Koguo rĩ kuma haha gũthiĩ na mbere andũ no nginya manyitane. Comment yako ya mwisho nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Wa mbere njokerie Kameme ngatho nĩ ũndũ wa initiative ĩyo ya gũteithĩrĩria bũrũri ũhoro-inĩ wa security, ũhoro wa food security na maĩ. Bodi cia maĩ thaa ici iria ciothe ciĩ bũrũri-inĩ ũyũ no nginya thirikari ya best step in imonite itigĩrĩre maĩ mothe nĩ marakinya household ciothe irrespective ya billing negetha twambe tu sort ũhoro in the short run. Na andũ aicagi mũndũ wothe wĩ karũĩ-inĩ ke handũ kana atige ũkahingĩrĩria na agathereria he ũtĩri ũngĩruta negetha kongerere maĩ wĩtĩkĩre. Na ningĩ ũndũ ũcio ũngĩ andũ metĩkĩre tũnyitane thĩinĩ wa matũũra tondũ ũhoro wa irio ũhoro wa maũndũ mau mothe twarĩrĩria no nginya tũ resolve no nginya tũgĩe na njĩra ya kwagarara ũndũ ũcio na twĩtĩkĩre ona gũgĩta Jehova tondũ maũndũ mothe ningĩ ona makĩanja manjagia na Ngai. Kwoguo twĩtare kinya na igũrũ na ithuĩ twĩke responsibility itũ akorwo nĩ kũrĩa umĩte thiĩ wĩrutĩre kũndũ kũu umĩte ũtigĩre nĩ wa change a life kana nĩ wa change a kaũndũ thĩinĩ wa environment yaku kana mũikarĩre wa mũndũ tondũ ũrĩa ũreka ũmũthĩ nĩ ũgakũnjanji rũciũ weka wega ũcio no wakuma thutha na to nginya wĩke ũndũ tondũ nĩ ũrarũgama itĩ na arĩa maitĩ-inĩ no tũkũmorio rĩngĩ mwĩtĩkĩre kũruta wĩra mwĩna structures njega tondũ bũrũri ũyũ ti wanyu nĩ wa mũndũ wothe na nĩ responsibility ũhetwo nĩ Ngai wĩikarĩre hau for that time no ngeremwo gwĩka ũguo Ngai nĩ kũheana mũndũ ũngĩ ithenya rĩaku na ithuĩ tũma support na nĩ thengio mũno. Mũthiora niĩ ngĩenda kũhoya andũ aitũ othe mageria atĩ o mwaka rĩrĩa ũrakũngũĩra birthday yaku handa mũtĩ na ũtahandĩte ũcio menya ũrĩa ũrahandire mwaka ũcio ũngĩ ũrathirire ũikarĩte atĩa na ũkinyĩte kũ. Please tũgacemania na inyuĩ mĩaka 5 ĩroka ngenda tũtare mĩtĩ ĩrĩa tũhandĩte na ĩhana atĩa. Niĩ nĩ ngakorwo ndĩna stock yakwa ũcio nĩ ũndũ ũmwe nĩ ũgũteithia tũkorwo twĩna forest cover ĩrĩa twagĩrĩire na rĩrĩa tũkabatara mbaũ ndũgathiĩ mũtitũ kũrĩa catchment areas tũgũkorwo twĩna stock itũ tũkũrĩtie ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Hena ũndũ ũkoniĩ ũgitĩri internal security na nĩ tuonete ũrĩa Wajir ũkoretwo kũhana andũ nĩ mararehe siasa rĩu thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. It's unfortunate atĩ arimũ nĩ maroragirwo no rĩu direction ĩrĩa ĩroyo rĩu ũkaigua kwĩna mĩario atĩ arimũ nĩ maheo mĩcinga kana skuru icio ciothe nĩ cihingwo andũ meke atĩa ciana citwarwo kũrĩa kwĩna security. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ bũrũri witũ ndũremetwo piũ nĩ ũhoro ũyũ nĩ challenge no they are still in charge. Wajir rĩu nĩ tũĩ kwĩna centers ithatũ cia KDF gũtirĩ kũndũ kũngĩ in the far flung kwĩna as many na internal security kwĩna thigari nyingĩ gũkĩra ũrĩa gũkoretwo kũrĩ main charge. Koguo wewe leader wa union ya arimũ nĩ twethe solution iria ciĩ workable nĩ tũtige gũchochera tondũ ũguo nĩguo tũreka rĩu tũkĩaria atĩ arimũ othe nĩ meherio tondũ kũu nĩ Kenya gũtirĩ hĩndĩ region ĩyo ĩgakorwo ĩtarĩ Kenya. Koguo twaga gũthomithia ciana icio ũrĩa kwagĩrĩire
magukura matuike criminals matuike radicalized tondu ni twamaumire chance na opportunity ya education tondu ku ni kundu gutakuragia kindu their only refuge uria magiumira thina ucio ni githomo leaders ni moyane na andu aya mareka maundu maya tondu me thiini wao ni mamaheane gwi thirikari moero makinya maria magiriire region iyo icokie peace uria kwagiriire ndimwirire nie ni nyonaga uri undu umwe wa kwirutira na njira nene muno murokete rucine na gutire mundu uramuriha nigetha muke twaranirie na nigetha tumenye uria tugukuria rurire rwitu na nigetha tumenye uria tugukuria bururi witu ndimucokerie ngatho cia mwanya muno ni undu wa guka rucine ni undu wa kwaraniria na ithuĩ onawe mwiroreri mucokerie ngatho nyingi muno na ngwende makiria ni undu wa gukorwo unyitanire na ithuĩ ni undu wa gutuhurira thimu ni undu wa gukorwo gituthikiriria na gutwirorera ona gutuhe mathaa maku reke njuge atiriri bururi uyu ni witu na tungiaga kuuramata ithuĩ no ithuĩ tugukorwo tugicafa andu aria tureta atongoria andu acio mena mbeca nyingi muno bururi ungithuka mundu ekuingira ndege aume guku athie kundu kungi kwegega gukira guku no nie nawe haria turi gutire bururi mwega gukira uyu na gutire kundu kungi tungithie ni tuhande imiti tunyitane grupu tunyitane micie ngurani andu micie 10 tunyitane uguo tumenye atiriri niki kirathukia environment itu maundu maria maturigiceirie ni tuhande imiti na uguo no uguo tugukorwo tukimenya atiriri ona kwine kinae kuu gatagati witu ri no uguo tugukorwo tukimenya nia undu uria wa bata muno no andu makorirwo makinyitana